Yes. Yesu Kristo mwenyewe pale. Yeah. Na horosio naguo ugicoka ugituika niguo. Yes. Yeah. From the beginning. From the beginning. Todo undu wa magegania na mundu ni akoragwo wa magegania. Mundu obo. Ni Ngai. We mwene. Yes. Ngai amuiga mugunda. Na atuika ni ringi muceragira. Acoka mwira nona mugunda ucio uikagia ritho nditiguo. Yes. Acoka nengerwo nginya ni mocierwo we you just name them and be taking care of them. Cia maritwa acoka erwo kaundu kamwe tu erwo thiini wa mugunda uyu ri ndaiga tu o kila kitu unaweza kula lakini kuna tunda ambalo liko pale katikati hilo tunda usikaifanya nini kula usikai atakula anyita na mundu aikara rio sawa ndari na uru no Ngai ari iguru acokombia kuona mundu ni arahurika gutinda ku na nyamu gutinda ku mugunda-ini akiria matunda Ngai agikira kiona the best thing mundu ni kwenda mundu mari chataga nake mari karaga thi makaria anyita agituma kometoro ari munene muno agicoka akimuruta ruvaru na akimuthondekera mutumia anyita kimuthondekera ke mutumia na ningwira na ninjara gwikara ngigucokagirira gakwira mundu ucio atire handu Biblia yugaga ati muthuri ucio hinguria maitho okira ona mutumia ucio tekira Ngai ni ndacokia ngatho na ni thengiu muno ni kunyombera mundeithia mundu ucio gutuikaga Biblia yugaga ati arikia kuona igire we nyama ciakwa na mahindi makwa akiingira githaka itakwinona kiingira githaka la mutumia ajita dari kari kugatha dari rakayo bura kora Ngai tondu anjiko ukwenda atia nguthinjire ukwenda atia ada mwathani haithe witu Biblia ndiri conversation iyo asa mundu okera ikia ritho na hari okereire okera akiona kiumbe hau ni na nwe ndombeirwo mwana ndombeirwo marombeirwo mundu igana take wewe nyama ciakwa wewe ihindi makinyita kihuti atia uguo gacira kana tuikanagia makimwira kwanga kuonie ki kuonie kuria manyamu ikoragwo kwanga kuonie mwago ucio ni mundu na ni egucoka owe ahetwo authority from the father himself mundu ucio no egucoka makahenio owe na mutumia wake magekatia makahenio we na mutumia wake na magakiingatwo kuma mugunda-ini ogithoma Biblia ni ugaga wega muno Ngai nake agicoka akiga kerubi haria wanyita wina ruhiu rwakanaga mwaki nigetha mundu ucio ndakanecire kwa hundu kamugunda-ini ucio na agitigirwo kerumi ndigaiwe mwena ikimwira riu from now henceforth we uriria you are going to toil from the soil ati kiria giothe uririaga na thigino mutumia nake akirwo ni undu woguo wikite we nawe urigiaga ciana na ruo wanyita koguo na mbere matiari na ciana cia magire thutha wa kumaki maingatwo mugunda niguo mekire atia magire na ni tondu wa wendo wa Ngai ri rwendo runene muno rwa Ngai na ni tondu wa wihia ucio mehia makiingira thiini wa thi ri nikio rona nginya Kaini nwanyita Kaini we mwene Kaini na maonanire na Ngai na magicemania na Ngai na Abel me hau Kaini ari murimi Abel ari ki murithia maigareke turute magongona make magatho Kaini tondu wihia tiari no arikitie kuingira thi na the spirit evil spirit yari okuo ri agiciria wega riu ni kuraga ki murwanyi nake na akimuraga na Ngai oka ari akimuria kumuria brother where is your brother tiguga ati Ngai ndoi asa God is all knowing etereire by the way Kaini ethitange Kaini ariama wanyita no
Kaini rĩ tondu wehia warĩ kuonaga Ngai tarĩ mũrika weri ona kĩũria kĩrĩoririe Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ we ũkĩndora ũguo rĩ rĩ nĩ ũrona niĩ ta ndĩ my brother's keeper we ũkĩndora ũguo na Ngai arĩ mwega toko nĩ niĩ Ngai ngĩamũragire ndagĩka ũcio na ndingĩmwĩtĩkĩria njokerie ũguo o ta ũrĩa kĩmwana kĩrĩa gĩaku gĩtagwo Jaden kana arĩa angĩ ũtangĩũria mwana atĩ ũmũrie your brother ona ũmũrie atĩ no ũigire kĩbũyũ kĩrĩa harĩa no ũigire yes that kĩbũyũ who kept it there wanyita nake mwana akorore ũguo na gũcaici akwangaria hivi akusaici wanyita akwĩrie dad we ukiniangalia hivi mimi ni mtu wa kuulizagwa mambo ya vibuyu hapa agithititha no kuoya akiga mundu uthakaira Bruce Lee ere Bruce Lee aheanage ũhoro akaigaga baba nĩ akonyorire gũtũ ta gũtũ gwakwa gũtianago arogamĩte na rũthingo kũgũrũ kwĩ ngingo yes no rĩu nĩ mũndũ ũracokeria Ngai akamũria rĩu rĩa do I look like my brother's keeper nanyita na Kaini nake agĩgĩtigĩrwo kĩrumi koguo wĩhia ũgĩtuĩka nĩ weka atĩa nĩwaingĩra thĩ ũngĩrora from the book of Genesis from Genesis 1 up to Genesis 11 ũrore hau maũndũ marĩa andũ mekĩte between Genesis 1 and Genesis 11 ũmenye handũ hau harĩ nginya na andũ kũninwo andũ gwĩka atĩa kũninwo nĩguo akerwo rĩu ũka Ngai we mwene akarora akona rĩu aya ngwĩka atĩa nao wanyita andũ aya nĩ andũ oru piũ tondũ menye haha nginya haha tũraria ũhoro wa Genesis 6 ariũ a Ngai nao rĩ nĩ maroka wanyita maimĩte igũrũ magoka gũkũ magatinda gũkũ thĩ atĩ nĩ kũrĩa mũri Ngai agĩcoka kũrora rĩ ariũ nĩkĩ mataracoka makũrĩa kwĩna ciũmba gũkũ kumbe moire ahiki tondũ ũru tiarĩ kana mehia tiarĩ nĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩ maroya ahiki nginya Ngai akiuga andũ aya nĩ mamenyerire mũno I'm going to shorten kĩndũ gĩtagwo mũtũrĩre wao from mĩaka ĩyo yothe ikaragwo nĩ Adamu mĩaka 900 ĩgĩikũrũkio nginya mĩaka 70 wanyita thaa ici kata nĩ kuoka tũngĩroka twĩ nawe tũrĩ twana tũnini mũno twĩna mĩaka ĩno tũguo ndĩrauga rĩu tũrĩ twana tũnini mũno tondũ angĩkorwo twetereire gũkinya mĩaka 900 rĩ mĩaka 900 tũtigĩkĩrĩ twana tũnini mũno thaa ici by the way wĩna mĩaka ĩyo wĩnao 40 kana 50 kana 60 ũngĩrĩa rũnyondo-inĩ rwa mamu wanyu ũkĩonga wanyita andũ aya nĩo matũreheire wana ũyũ ta ningĩ gaithece mami yes ndakunyonya ndũkawangĩokome we ũkũrahota ĩrĩo nake mũkũrũ wakwa ena mĩaka 163 nake nĩ kairĩtu kanini ndĩ mũthee ararigwo ũyũ nake rĩ nĩkĩ acereirwo kũ andũ acio nĩ ũndũ wa waganu ũcio maciarire marimũ metagwo the Nephilims no anyita Anaferi magĩciara marimũ waganu ũgĩthiĩ na mbere gwĩka atĩa kũingĩra nginya handũ agĩkinya Ngai akĩona aca agĩcagũra mũndũ wetagwo Nuhu wanyita akĩmwĩra aka thabina wanyita akakĩ thabina aya maciarithio nĩo matuĩka maciara marimũ airĩtu arĩa othe manyitanire na kĩrĩa maciarire marimũ na ũngĩrora kĩrĩkanĩro kĩarĩtie ũhoro wa marimũ tondũ ona Goliathũ rĩ na githĩ ndarĩ irimũ mũndũ ũgwĩtwo Joshua tũmana itũra rĩgathiganwo rĩ arĩa mokire maigire atĩrĩrĩ tuona andũ acio arĩa maigana rĩ ithuĩ tũigana ndahi wanyita nĩ ũrĩa andũ acio marĩ kĩ marĩ anene you're getting it so Ngai akĩona waganu nĩ wĩkire atĩa nĩũingĩhire mũthuri wanyita akĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na mũbango wa gũtiga kũndirwo rĩu na andũ marĩa aingĩ nĩho Ibrahimu areka atĩa aratonyera you're getting it andũ acio marĩ aganu tondũ menye na marĩ oru rĩ na marĩ oru nĩgetha ũmenye marĩ oru rĩ mũrona mũthuri agĩaka
thabina na ndugeciria ati ambe akire na kiumia kimwe kana ambe akire ati na ciumia igiri kana mweri nyamu ambe akire na miaka akimiaka na ekirika oeraga ndore wagera hau nu nekenge uraka ni thabina ndiraka agwika atia ni gukura you are getting it ni gugwika atia ni gukura mbere ona gutiaurite no ni gugwika atia ni gukura they couldn't believe it. Yes, they could not. Weta njira atiririo nae no witikie wina muraika niwe boyfriend yaku ucoka hena mundu ungi hahora nyitithania mbao ati aranyitithania mbao ekura ati ni gukura na muraika na information na muraika ndarakwira we no witikire aiko araika matirari horo cio ri kauga thuri getagwo nuhora kagathira kou bangi kajua kau ora ndireiguite kana njuite njohi gagatura makou gwako oti go ya mbere geka icanga aca riu no amenya kuma hau iguru rikiambiriria ku prepare uria Jesu agwika atia eguka anyita nigetha acokie atucokie mugunda-ini uria wari wa tene na atuige kuringana na uria Ngai we mwene endaga mahaitia maitu mothe maria riu twakoretwo twikite akue mehia macio mothe na bomu tharabaini na twike igongona rimwe na ria kuigana you're getting it. Yes, tondu ungirora ni kuma o tene mundu ahitirie kuma o tene na ngira ngoria atiriri aiko Adamu maragia na Ngai direct one on one. Yes, and he sinned. we tiga riu tha cia Ngai na neema ya Mungu ambayo itakufikisha kwake. Yes, ni nini kingine? Damu ya Yesu ni nini kingine? Kingi ukinyia kuria na ithuĩ twĩhagia mũthenya ũngĩenda kuga atĩ we wĩ mũthingu mũno no ithuĩ twĩhagia engĩ twĩtaga nginya mehia ma gwĩciria ũkirĩte haha ũguo ũkirĩte horerete ũguo ũgeciria atĩ nĩ rwĩmbo thikĩrĩirie akiri ciakwa ciĩ bypass nayo no ciĩ bypass niĩ ndĩ haha ũkirĩte ũguo hakiri ciakwa ciĩrĩ muru ciĩrĩ muru tukiugaga karenda gatiĩumbũraga atĩ mũici mwega nĩ ũrĩa kĩ ũtarĩ mũnyite na mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩaga ake rĩu it becomes a very complicated story especially when you're talking about ohoro wa mundu na relationship yake na Ngai tondu mundu ehia ambire agite relationship icho hau inya relationship ya mbere niwe na Ngai we naki Ngai we mwene nanyita how he relates to himself. Yes, and the other one we na andu you're getting it. Yes, newengi ni kiria giothe Ngai obite na nikio wonaga no ukore tari wona guku wonaga tu video mundu arakora ngui irugamite akamihura iteke akamenyita mitigo akamithio kana akanyita mitigo yagathiuruke ni tondu ni ateire relationship na creation indo iria Ngai obite. Why would you do that? Ngui ndire kindu ya kuria ndire ndu ya gwika wamenyita wa mutigo wa mihiuria wacoka wamirekia ekirumikira kĩarĩa mũgũnda-inĩ hau mũgũnda-inĩ kana wakora ngui ĩkirĩirio ũguo ndĩrĩ na ũru rũhĩ wamĩũria kĩ wamĩũria ndũĩ it's because we lost the relationship. Yes, Ngai no atũiguĩrĩire tha no rĩu nĩ atĩ the good thing and the beautiful thing nĩ atĩ thirĩ witũ nĩ mũrĩhe sasa mtu anaweza ishi na huigua mwĩrĩtu ũrĩa wainire akiuga atĩ rĩu no nyambate na rũgongo anyita na njikũrũke na kĩanda hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria from the